Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kĩrathimo, mũthenya Ngai atwĩkĩte maũndũ mega agatũhe kĩheo kĩa muoyo. Ngwĩraga gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama, to mũhaka mũndũ okĩre. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩĩ nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho, nĩ wega kũgocaga Ngai na nĩ wega kũmũganaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩhe Ngai. Angorwo nĩ muoyo ũcio wĩnaguo no Ngai witũ, no Ngai ũkũhete. Ciana icio wĩnacio nĩ Ngai ũkũhete. Nguo icio wĩnacio nĩ Ngai ũkũhete. Kumagara na gũcoka nĩ Ngai ũkũmenyagĩrĩra. Maandĩko make maugaga atĩ nĩwe ũmenyagĩrĩra mũndũ nginya ndakae kũhĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ. Ũguo tũkauga nĩ wega nĩ tondũ etagwo Ngai. Ngai akũrathime mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. We ũthiaga mĩtambo-inĩ ĩno itũ ũgatũ subscribe ĩra. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. We ũtũhihinyagĩra ngengere ĩyo ya notification bell, God bless you so much. We ũtwandĩkagĩra thamanji, onawe Ngai witũ akũrathime. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega, mũthenya wa kĩrathimo, na wa mbere nĩ ngwamba ngene mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo makĩhũra thimũ nĩ ũndũ wa topic twarire last time na ndagĩtarĩ Anthony, na ndagĩtarĩ nĩ acoka, na ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire maũndũ mega mũno. Ĩĩ, ona ngorwo kũrĩ andũ angĩ mangĩona ũndũ ũcio wĩ mũritũ harĩo, mũndũ gũka kwĩitũrũra kana mũndũ gũka kumbũra maũndũ marĩa manamũgũmĩra mũtũrĩre-inĩ wake. Ĩĩ, ndagĩtarĩ nĩ okire haha na agĩtwarĩria mũno na njĩra nene na ngĩigua ngoro yakwa yahehenjeka mũno, ngĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo makirĩire maũndũ na kũu thĩinĩ na mũndũ nĩ agire kumbũra. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ arahũragĩrwo thimũ onake nĩ arahũrire thimũ aranjĩra no ende gũcoka tondũ nĩ kũrĩ andũ marũmĩrĩire program ĩyo na makiuga kũrĩ ũndũ ũngĩ ũgoka wario. Na nĩ hũrirwo nĩ arata akwa maigana ũna makanjĩra njokie ndagĩtarĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ kwaria cararũko na ndagĩtarĩ ngwĩciria wĩra wake ĩĩ, ndagĩtarĩ nĩwe wonaga harĩa hitharu mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa aragweta maũndũ na kanua mũndũ ũcio nĩ onekanaga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmagweta tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Ũguo God wa bless sana inyuĩ mũkoretwo mũgĩtia ndagĩtarĩ nĩ acoka rĩngĩ onawe ndagĩtarĩ Ngai akũrathime. Amen, amen. Nĩ ũndũ wa gũcoka karibu sana. Nĩ ngwenda ũgeithie andũ aya na ũmũthĩ nĩwe ngwenda ũnjĩre ũkwenda twambĩrĩrie ha. Yes. Reke njoe kanya gaka ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa invite ĩno ya rita rĩa kerĩ. Na kĩndũ kĩa mbere tũcokerie Ngai ngatho tondũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ kuma itigana. Na no tũgũcokeria mũroreri na mũthikĩrĩria ngatho tondũ onake nĩ akoretwo e partner wa ũtungata ũyũ. Na acio mahũrĩire thimũ na acio mokĩte harĩa mwĩhoko harĩa ngoragwo kũrĩ mokĩte tũkonana. Tũgakĩaranĩria thutha wa thutha wa program ĩyo twekire. Program ĩyo twekĩte yarĩ about masturbation na addictions tondũ nĩ kũrĩ marokĩte nĩ ũndũ wa tu addiction tũngĩ twa mĩthemba ĩngĩ. Na gwakinya nĩ maũndũ ma kũrenga ũndũ habitual, ũndũ mwĩrĩ ũmenyerete rĩ, tactics cia kũ withdraw ikoragwo irĩ more the same. Koguo kũrĩ andũ mokĩte nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũngĩ tofauti. Ngai amarathime. Ũtungata kana program iria twanjĩtie nao nĩ ũndũ wa recovery yao na withdraw syndrome yao ya mathĩna macio menamo, ngũkirĩrĩria o kũmomĩrĩria atĩ thabarĩ ndaihu yanjagia ona ikinya rĩrĩ rĩmwe. Na tondũ nĩ tũrakinyanirie makinya nao, Ngai wa muoyo nĩ akũmateithia na andũ nĩ maregistrĩte improvement. Ĩĩ, nĩ ndĩrakwĩra we, andũ nĩ kwagaga maragaga wa hakugĩra. Hakugĩra. Ĩĩ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuoyaga thimũ akwĩra rĩu rĩ niĩ njikaire hana, no na rĩu ona hĩndĩ mũtagũkĩonana ĩ, ũgakĩmwĩra rĩu rĩ tũgwĩka ũũ nawe wĩke ũũ na medication ĩrĩa ĩgũbataire rĩ, ũhe address nĩ ngũgũtũmĩ Nĩ ngũgũtũmĩra. Ndawa icio ikamũkora Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa enamo. Koguo nĩ tũrageria mũno kũrora confidentiality kana privacy ya mũndũ. Koguo nĩkĩo mataraigua matagwĩtigĩra tondũ rĩu ta rĩu korwo ndiakũĩ ngũhũrĩre gathimũ rĩ, ndũĩ ndũranyona. Ĩĩ, Koguo ona ingĩconoka ngĩkwĩra ndũranyona ũcio no kũgĩthiũ-inĩ nĩwona. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ gũkĩrĩ andũ marĩ ready kwĩitũrũra Kwĩitũrũra. Nĩgetha mũndũ ateithĩ. Ũguo rĩrĩa mũndũ ũngĩ arauga hihi no ko hihi nĩ tũrauma nja ya ũhoro, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrateithĩka. Hau akĩrĩ mũndũ ũcio arateithĩkĩra tondũ thĩna ũyũ tũraria rĩ nĩguo enaguo hĩndĩ ĩno waga. Okay, tuge akuma nja ya ũhoro kana akauge nĩ twaria mũno, but harĩa arathiĩ akaga kwĩrwo maũndũ maya rĩ, Nĩho atarateithĩkĩra tondũ nĩ arahenio, nĩ arahithwo, ndarerwo kĩhumo gĩa thĩna harĩa kĩrĩ na ũrĩa abatiĩ gwĩka. Nona kũu nĩkĩo ũrona mũndũ ũcio nĩ agũthiĩ thogora, akerehe nginya mwĩhoko, akangora, akanjia niĩ ndĩrakuonire channel-inĩ ya Kambũri, ndĩrathikĩrĩria rũgano rwaku. Ta rĩu kũrĩ ũrokĩte nĩ ũndũ wa mwanake wake wĩ high school, na kũrĩ ũngĩ wĩ college. Oh, yeah. O ndeto-inĩ mageretie ĩno. Gũthiĩ counseling na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ gũkarema. Rĩu ndĩakĩmera na ithuĩ tũkwanjia program, na ti program atĩ ndaihu, Aca. Program ya kĩndũ mĩeri-inĩ 3 rĩ, mũndũ ũcio agathiĩ arĩ Mũndũ ũcio mũndũ agathiĩ ũtuĩkĩte e set muohore. free. No kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũka gwĩtĩkĩra, ũka accept, then ũka adjust, then you advance gũkũra. Unaona, rĩu tũgĩcokeria mwĩroreri ngatho aya me gũkũ, ona no kũrĩ andũ manyandĩkĩire kuma na nja, especially Gulf. Ngai wa muoyo amarathime na ameke maũndũ mega na ma ũtugi na mabataro macio menamo, mogima wa mwĩrĩ kana wa mathĩna macio mangĩ hihi mũndũ angĩtwarĩrĩrio nĩ thũ kana caitani kana maroho moru. Ngai witũ ena kĩhonia kĩa Ngai maũndũ witũ macio ena mothe. kĩhonia. Nĩ akũmeka maũndũ mega na ma ũtugi. Ona nĩ ndĩmũhũrĩre thimũ cigana ũna, ndĩna arata aingĩ mũno na nja, na kũrĩ o andũ moragia ciũria, no niĩ njĩraga mũndũ, hũrĩra ndagĩtarĩ arĩ we. Ĩĩ, ndĩrakora mũndũ, kũrĩ mũndũ wohirwo njera ĩyo, ĩĩ, ya masturbation. Ĩĩ, ũgakoraga mũndũ nĩ ageretie o toguo waugire, nĩ wĩra mũritũ mũno. Ngera mũndũ, ĩhĩ, hũrĩra ndagĩtarĩ. Na nĩ wega rĩu tondũ mũkĩaria na ndagĩtarĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya. No inyuĩ inyuerĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ confidential. Yes, no inyuĩ inyuerĩ na ndagĩtarĩ o wothe na mũrwaru ĩkoragwo ĩ thiri yao marĩ erĩ. Ũguo no njuge nĩ wega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ-inĩ marĩa mothe makoretwo makĩgitĩra andũ hinya, especially rika rĩrĩ inini, tondũ rĩu nĩo maroka makamamũkĩra tarĩ ũndũire wao, marona tarĩ kawaida. Ĩĩ, nĩ kawaida. No ti kawaida. Ti kawaida, Na no, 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 matirona tarĩ mehia. Ũguo Ngai witũ akũrathime mũno nawe Amen. na gwĩtĩkĩra kumbũra ngoro, ĩĩ, kuonekana, ĩĩ, mũndũ amenyekane, namba plate ĩyo, mũndũ ũcio nĩ mũna, atĩ thĩinĩ waku kwĩna trust, ona no wĩhokerwo maũndũ mangĩ manene. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ wega, handũ hangĩkinya ũkorage nĩ mũrathiĩ nginya macukuru ta macio, ũgakora nĩ mũrathiĩ kwarĩria imwana ta icio. Ĩni. Ĩĩ, ĩĩ, tondũ ũkĩmarĩria marĩ othe nĩ mekũigua na mũndũ Nĩmakũigua. nĩekũmenya niĩ ndũgamĩire ha. Ũguo onawe Ngai akũrathime Amen. na gwĩke maũndũ mega. Na ndiũ mũthĩ ũtũreheire kĩ? Nĩ tũkweria rĩu topic ĩyo, tondũ last week twagĩũka nĩ twamĩ-introducire ũguo, tũgĩkĩmĩhutĩrĩria ĩkũringana na ũrĩa twamĩingĩririe, kũringana na challenge ĩrĩa niĩ ndagereire Ĩrĩa mĩaka we ikũmi na wagereire. kenda. Rĩu tũgũka tũkĩmĩrora into details, kuma kĩanjia, maũndũ marĩa macũngagĩrĩria na mathĩna marĩa ĩrehaga, na exit, kuma maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha wĩkũre mĩnyororo-inĩ ĩrĩa. Rĩu kĩndũ kĩa mbere, overview masturbation. Masturbation na gĩthũngũ rĩ, ĩragwo nĩ self induced, tondũ nĩwe self me we inducera pleasure ya sexual arousal, ũke arouse sexually nĩgetha ũka induce pleasure, ũkagĩa na satisfaction kana gratification, kũigua kũiganĩra kũu. Nĩkũririkana tũkiuga last time, tugaga ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ ũrĩa rĩrĩa ecũtha rĩ, akaigua atuĩka relieved. Koguo gratification kana satisfaction ĩroka ha tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩkia gwĩka gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ aiguaga ta karĩ kamũrigo ka mwaũka. Ta rĩu ingĩgũcokia thutha hanini rĩ, niĩ nĩwona ũndũ ũcio rĩrĩa ndokaga kũwĩka, nona ũgũkomete ũguo ũgĩũkĩra rũcinĩ, wagĩũkĩra kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kĩrĩ kũhingũria maitho. Nona niĩ kuma kwĩigua ũguo na kũhingũria maitho, ũndũ ũcio ndakoragwo ndawĩigua. Ĩĩ, ona ũtaguũrĩtie mĩrĩngĩti ũguo wĩhumbũrie rĩ, Wĩho. Already ũndũ ũcio nĩ waigua rĩu mwĩrĩ ũcio nĩ wa gũthumbũra biũ. You feel you want to, so you self induce yourself. Na ndũngĩhota kwĩriganithia. Nĩ hinya, nikĩo harabatara makinya marũmu maku gũ sacrifice mwĩrĩ ũyũ, mwĩrĩ ũyũ ũhothe wĩigue ruo no ũgirĩke naguo tige wana ũrĩa. Koguo rĩu ĩkoragwo ĩrĩ self induced, na masturbation to ya men peke yake, masturbation is in both men and women. Kuma hau harĩ andũ moragia atĩrĩ, kana masturbation nĩ mehia? Masturbation is sin. Nĩ mehia. Nĩ mehia macio, nĩ mehia manene. Na nĩkĩo watho wĩ haha wa kuga ũndũ ũcio nĩ mahĩtia. Rĩu tũgĩcoka hau ha mahĩtia-inĩ rĩ, harĩ ibuku ũgũtũthomera, Mathayo. Mathayo. 5:28. Mathayo 5:28. Tũgũthoma o rĩu. Mathayo 5:28. 5:28 ĩrauga atĩrĩrĩ, Mathayo 5:28, atĩ no rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũroraga mũndũ wa nja na akamwĩrirĩria nĩ arĩkĩtie gũtheria nake ngoro-inĩ yake. Tũthiĩ na mbere. Ona tigĩra hau. Nĩkĩ gĩatũma tũmĩgĩre maandĩko-inĩ nyamũ ĩyo? Ndĩrakwĩra nĩ wehia gĩko. Nĩ warora tu, kuona tu na maitho, wamwĩrirĩria, kana nĩ mũtumia wene, kana nĩ mũirĩtu ona ũtarĩ Nĩ mũhiku, wehia. Nĩ wehia. Kũrora tu. Masturbation ĩrokĩra haha. Masturbation, angĩkorwo nĩ ũraririkana last time tũkĩaria rĩ, tugire mbica. Kũrĩ mũndũ ũrutaga tu mbica ũguo ya mũhiki, akamasturbate nayo. Akarora mũhiki ũguo maikaire handũ ũguo, akarora mũhiki rĩu physical, ti mbica-inĩ, mũhiki akamasturbate nake. Kana ona mũhiki akarora mũndũrũme, agathiĩ akoya irigũ kana karati kana test tube cukuru kana kĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere, meciria nĩ wamatwara he mũhiki ũyũ. Number one, nĩ wamba nĩ wehia, ĩyo nĩ adultery. Ona wanaigua hĩndĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, na no maũndũ andũ meiguithagia gũkũ makĩenda atĩ nĩ gũthondekera, no nĩ gũthũkia, tondũ nĩ waganu. Ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nona tũgĩkoma na mũthuri wakwa, no njĩkĩrire mbica ya ng'ania meciria-inĩ nĩgetha njigue wega. Nĩgetha Mũndũ ũcio arauga atĩ ndĩrenda. Kana mũtumia wakwa, no njĩkĩrire mbica ya ng'ania nĩgetha. It is sin. Masturbation is sin. Nĩ sin. Rĩandĩko rĩa kerĩ, Leviticus 15. Leviticus ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Maũndũ ma Alawi. Maũndũ ma Alawi. Maũndũ ma Alawi ĩrauga atĩrĩrĩ. Maũndũ ma Alawi 15, kamũhari ka mbere. Ngũrorere o kahora haha. Maũndũ ma matukũ ma tene, tirĩrĩ bũrũri, rwĩmbo rwa Suleimani. Nĩkĩ itaramĩona? Ta hingũrĩria hau Bible-inĩ. Ĩ Bible-inĩ. O ndamĩona. Wamĩona? Ĩ cigana? Ĩrarĩ rĩrĩ, 15 1. Maũndũ ma Alawii 15. Ĩ verse ya mbere. Verse ya mbere. Thoma kuma hau kĩanjĩrĩria, nĩ ndaihu, no harĩ harĩa ngũkwĩra ũkinyĩrie. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩra Musa na Harũni atĩrĩ, arĩriai andũ a Isiraeli mũmere atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ona ũrĩkũ angĩkorwo na kĩndũ kĩroira kuma kĩĩga-inĩ gĩake kĩa ũciari, kĩndũ kĩu kĩroira kĩna thahu. Tiguo thirie kauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rĩothe kĩngĩkorwo gĩkiura kuma kĩĩga-inĩ kĩu, kana rĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmatĩire thĩinĩ wakĩo, gĩtanda o gĩothe kĩrĩa mũndũ mũrũme ũcio angĩkomera kana kĩndũ o gĩothe angĩikarĩra kĩna thahu, kĩna thahu. Mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhutia gĩtanda kĩu kana aikarĩre kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩkĩtie gũikarĩrwo nĩ mũndũ ũcio, no mũhaka athambie nguo na ethambe mwĩrĩ na aikare ena thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Nake Mwathani, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhutia mũndũ ũcio ũroira no nginya athambie nguo ciake mwene na ethambe mwĩrĩ, aikare ena thahu nginya o hwaĩ-inĩ. Kinyĩria hau. Tũrauga atĩa? Nĩguo kĩrĩkanĩro kĩraria ũhoro wa rĩrĩ, discharge o yothe ĩrauma mwĩrĩ wa mũndũrũme kũhĩtũkĩra kĩga gĩake kĩa ũciari, tondũ angĩkorwo nĩ gĩko kĩa kĩhiko rĩ, kĩu nĩ harĩ harĩa kĩbaundĩtwo nĩ Ngai, hakinya nĩ the holy marriage, kĩhiko, kĩhiko kĩrĩa gĩtheru, which means mũndũ ũyũ eka masturbation ecũtha. Acarĩka, agĩcarĩka rĩ, moko make nomo arethũkia. Koguo nĩ arathahia, kĩndũ kĩa mbere aramba gũthahia nĩ moko make, tondũ nowe nyamũ icio cikũmũitĩkĩra o moko. Moko macio rĩ, na nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga nginya nguo, nginya ũrĩrĩ nĩ athahia, gĩtĩ kĩrĩa gũikarĩra nĩ athũkĩtie. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrerwo either kĩmatĩire thĩinĩ kana nĩ kĩoima. Ũmenye hĩndĩ ĩyo mũndũ arĩkia kũ masturbate rĩ, ndũngĩ masturbate atĩ sperm ciume ithire 100%. Aca. Aca. Ona wanakĩona mũndũ rĩngĩ ona ũkĩruta rĩngĩ ta, ta kĩndũ ta boxer rĩ, ũkona ĩna discharge ĩyo. Yes. So kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũyũ nĩ ethahia. Nĩ ethahia. Ta imagine nĩ wathahia moko maku tu rũcinĩ, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũmũkananie haha ĩ. Indo iria ingĩ ũgũcoka kũhutia mũthenya ũcio ũngĩ wothe rĩ, nĩ wĩra-inĩ waku, nĩ Daniel ngeithirie, nĩ ng'ania ngeithirie, nĩ ciana cia Nĩ ciathahia. Ũrathahia maũndũ maku mo mothe. So maandĩko macio merĩ nĩ maratũ-confirmĩra wega mũno atĩ masturbation is sin. Nĩ mehia. Rĩandĩko rĩa gatatũ no tũtigũtinda tũkĩrĩthoma, rĩ Genesis 38 mũhari wa kanana nginya hau 10. Harĩ mũndũ werirwo agakome na sister in law yake nĩgetha mũrũ wa nyina, tondũ nĩ akuĩte rĩ, Amũtigĩre mbegũ. Amũtigĩre mbegũ. Mũndũ ũcio agĩka contraceptive ĩno atumia meĩkithagia atĩ ya withdraw, agĩita nja, akĩũragwo nĩ Ngai, tondũ riri Ngai nĩ aiguire ruo nĩ gĩko kĩrĩa mũndũ ũrĩa ekaga, tondũ nĩ ateaga mbegũ atĩ nĩgetha mũrũ wa nyina ndakanakorwo na njiarwa. Rĩu kĩ imagine we Daniel ĩ, niĩ ndagĩtarĩ na Kamau ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa na Njoroge ĩ, wa masturbate ũgate equivalent ya sperms kĩndũ mirioni 3 rũcinĩ na hwainĩ, icio nĩ kĩndũ 6 on the lowest side. Oh, yeah. We nĩkĩ kĩngĩgiria Ngai agĩkũrage? Nĩ agĩgũkũraga physical death, tondũ ũrĩa akuire gĩkuũ rĩu physical agĩthikwo, no maũndũ maingĩ maku nĩ ũkũraga na nĩ magũkua. Na nĩkĩo masturbation tũgĩkinya na kũrĩa side effect nĩ kuona about stagnation, ũgakora mũndũ nĩ akinya handũ growth yuma ho nĩ yarũgama, gũtirĩ gũthiĩ na mbere, gũtirĩ ihiko, gũtirĩ kĩ, mathĩna macio mothe, tondũ maũndũ maingĩ nĩ makua, tondũ nĩ ũrate mbegũ, na mũndũrũme nĩwe seed carrier. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbegũ, ithuĩ nĩ ithuĩ rũciaro. Kaĩ ũyũ arathwo nĩkĩ? Nĩgetha mũrũ wa nyina agĩe na njiarwa, tondũ rũciaro nĩ ithuĩ tũgũtwarithia, nawe nĩ wanjia gũitanga. So masturbation gũtirĩ ũndũ tũngĩarĩrĩria tuge atĩ nĩ njega. Purely, Njũru. sincerely, it is a sin. Koguo hau nĩ twehera, tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa andũ mekaga masturbation namo. Arũme nĩ twaugire, tũkiuga mũndũrũme no ahũthĩre o moko make, ahũthĩre kĩndũ very simple, thabuni kana maguta kana lotion, kana athiĩ agũre cream ta icio cia lubrication gels ciendagio chemist-inĩ, ahũthĩre. Koguo nĩ nĩwe ũkwĩhutia. Nĩwe. Ĩĩ. Nĩ harĩ airĩtu, airĩtu mahũthagĩra sex toys, nyamũ iria tauga dildos, maciĩtaga big daddy. Na ciĩkuo, na nĩ irendio ciĩkuo, nĩ njũĩ nĩ ũcionete, onao nĩ maci nĩ cionekaga. Mũno, mũno, mũno. Ciĩkuo. Koguo kwĩna airĩtu nĩ makũhũthĩra those dildos, na nĩ makũhũthĩra indo icio tũraugire ta Samantha. Arũme nĩ makũgũra manyamũ macio. Airĩtu nĩ mahũthagĩra pillows. Ĩĩ, akamĩkĩra haha gatagatĩ, agakoma nayo ũguo. Ĩĩ, rĩu ũmenye ĩ gũkũ nyondo-inĩ na kũrĩa ĩku rĩu eka. Na nĩ twaugire ũhoro wa maĩ, water jet, tũmaĩ tũracĩrĩrĩka ũguo, no tũmaĩ tũu tondũ tuona ka movement ka vibration, koguo nĩ gakũmũhutia kĩga kĩrĩa gĩake gĩka agatuĩka aroused. Kũrĩ ma masturbataga na maĩ. Na nĩ twaugire ũhoro wa kĩndũ gĩa gũikarĩra, gĩtĩ, gĩtĩ gĩa sofa set nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ndiũĩ kana wonire video yaumĩrĩte hĩndĩ ĩmwe mĩtambo-inĩ, kairĩtu ka wĩra mũmwandĩki aigĩte kamera ya thiri, gatakũmenya ka masturbataga na gĩtĩ, cushion ya gĩtĩ rĩ, kona-inĩ ĩno, ithe ti cushion ĩrĩa mũndũ aikaragĩra? Kona ithe ndĩkĩhana ũũ, gakona gaka. Kairĩtu kau kanyitĩtwo nĩ kamera gakĩhũthĩra gĩtĩ. Rĩu ta imagine gĩtĩ kĩu ĩ, na nĩwona ũhoro wa discharge icio tũrauga, tũkorwo twathoma thoma hau nĩ ũngĩona rĩu nginya ũhoro wa mũndũ wa nja na discharge ciake na kĩ na mwĩrĩ, gĩtĩ kĩu kĩ nyũmba ĩyo, na we no mũthuri wa gĩtĩ kĩmwe nyũmba ĩyo ũrĩũka wĩikarĩre kana na twana Kana ici mwana. Na rĩngĩ ekaga ũndũ ũyũ o mũthenya. Na Tondũ banister mwetha throughout. Na banister ĩrĩa twaugire ũhoro wa Staircase, banister ĩkoragwo hau na kagau ge kanyamũ kanyoroku mũno, ona ona mũndũ agĩikarĩra akanyũrũrũka nako nginya kĩanda. Andũ nĩ matũmagĩra kanyamũ kau. Kaingĩ andũ mekagĩra masturbation-inĩ maũndũ-inĩ macio. Ĩ nacio cause, gĩtũmi kĩa masturbation, causes, twĩna causes ta nine causes iria ingĩtũma mũndũ eke masturbation. Kĩa mbere gĩ pornography. Pornography. Porno. Tondũ ũkuona nyamũ ĩyo, mwĩrĩ waku warahũke, naguo nyota ũrĩa warahũka ũkũkwench nakĩ, ũke self induce. Anyita? Ĩ, no wĩcũthire. No wĩcũthire. Tondũ rĩu mwĩrĩ nĩ warahũkire, nĩ wonire, rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Koguo nona nĩ amba nĩ yakũhe mawĩigui marĩa. Kĩndũ kĩngĩ, monitoring spirit. Last time ndakũgweteire kiugo kĩu, monitoring spirit. Ndakwĩra kahĩ karĩa ga primary, ũrĩa gatũbundithirie, ũyũ wa high school nake oka Ĩ, nĩguo. Akindĩra ũhoro. Na rĩu haha reke rĩu ngũcokia handũ hangĩ kamburi harĩa ndonire ũgwati mũnene. Nona mwanake ũrĩa ngũkwĩraga warĩ wa high school, mwanake ũcio 2020 hĩndĩ ya corona nĩ ndamuonire ndĩ mbathi-inĩ cia gũka Gĩthũrai rĩ, ithuĩ ũkĩrĩ mbathi-inĩ ndũkĩroraga andũ arĩa marahĩtũka, rĩu wetereire nĩ ihũre kũrĩ. Ngĩmuona we akĩhĩtũka ta ũrĩa ingĩkorwo ndĩ ngari-inĩ nyone haya ũcio Danieli nĩ athiĩ nĩ ahĩtũka. Nĩwona mũthenya ũcio ndamuonire, ũtukũ ũcio ndarotire na ngui. Mwanake ũcio? Mwanake ũrĩa ndamuona, ũrĩa wa wanjĩrĩirie ũhoro ũyũ high school-inĩ rĩ, no igua nĩ kuma tuma high school mwaka wa 2006, ndoka kũmuona 2020. Wamuona ũtukũ Na ũcio? Tũtinaranĩria. Nĩ kũmuona ndamuona akĩhĩtũka niĩ ndĩ mbathi thĩiniĩ. Ũtukũ ũcio ndarotire ngĩkoma na ngui. Tondũ mĩtugo ĩno nĩ ti mĩtugo mĩega. Koguo ũkona harĩ a monitoring spirit. Ndamuona na maitho, tũtinaranĩria, tutinageithania, ndanamenya nĩ ndamuona. Ũtukũ ũcio ndarotire ngĩkoma na ngui. What is that? Nĩ maroho maya. Maroho moru, monitoring spirit. Nĩ itwaragĩrĩria mũndũ mathĩna-inĩ macio. Ũndũ wa kerĩ nĩ nyamũ ciĩtagwo perversions, wa gatatũ. Ũndũ wa gatatũ. Ĩĩ, perversions. Perversions rĩ, perversions nĩ maũndũ corrupted, kĩndũ gĩũkaga gĩgacenjia ũndũ ũrĩa original, ũndũ ũrĩa mwega rĩ, gĩkaũcenjia, gĩkaũkungĩria wara wonekane ta wĩ mwega. Perversions rĩ, nĩ ciũkaga in form of songs. Ta rĩu nyĩmbo ũngĩthikĩrĩria rĩu, nyĩmbo iria irainwo nĩ rika rĩrĩ inini thikũ ici, it's all about sex. Rwĩmbo ta rĩu no rũgũthũkie, no rũ corrupt your mind. Yona video icio. Ona video icio. Ona ũtathikĩrĩirie tu kuona video na ahiki acio ũrĩa mekĩrĩte na kĩ. Coke tũthiĩ movies. Movies ũgũkora ĩkĩrĩ ona scenes ingĩ kũu romantic. Icio nĩ perversions. Novels, kũrĩ mabuku twendaga gũthoma mũno, novel. Ta nĩ ndathomaga novel mũno, especially kuma ndĩ form 3. Ndathomaga novels mũno. Some are so romantic. Novels ingĩ nĩ romantic. Ĩ, no. Ũrathoma novel ĩyo, ũramĩthoma haha, no rĩu we ũrona movie. Ũkanjia gwĩka ũguo. Mwĩrĩ waku ũkarahũka, no nĩ novel wathoma. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ mbica, pictorials. No akoraga rĩu anake nĩ twagũraga mbica mũno. Ta niĩ ndagũrĩte mbica cia aini. Niĩ ndendete hip hop mũno. I love music to date. Koguo nĩ twagĩkagĩra macio ma 50 Cent, Snoop Dogg. Koguo nĩ ũkũgũra mabica macio na makĩria ona aini airĩtu, nĩ mabica macio andũ nĩ mahũthagĩra kũ masturbate. Na no ũhũthĩre mbica tu ya mũhiki ngarari-inĩ yaku, ũrute ngarari, ũrute ũguo mbica ya mũhiki ĩyo, nĩ ũkũhũthĩra mabica macio. Perversions ingĩ rĩu ciũkaga na ũndũ wa ũhũthĩri wa ndawa, drugs. Ti ndawa ici medicinal cia kũhonia, mihadarati, njohi, thigara, bangi, ndũ icio korwo icio ciothe na cocaine na ndũ icio ciothe, tondũ nĩ nyamũ iroka iga corrupt your way of thinking. Koguo ta rĩu ũnyuĩte njohi rĩ, njohi na sex itwaranaga Itwaranaga kwa ũndũ ũmwe. Koguo mũndũ ũyũ nĩ anyua njohi. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ta rĩu niĩ tondũ ndanyuire njohi for 10 years, ndanyuire njohi from 2009 to 2019. Hĩndĩ ĩrĩa nyuĩte ũndũ ũcio obvious ndingĩaga kũwĩka. Nĩkĩ? Tondũ njohi wa mbere nĩ njarahũrĩire sexual feelings. Rĩu imagine mũndũ ũyũ nĩ anyua njohi, ũyũ anyuĩte bangi, ũyũ anyuĩte ki, ũyũ anyuĩte ki, drugs. Nĩ itũmaga andũ aingĩ maingĩre masturbation-inĩ, be it ladies or even men, tondũ njohi ĩyo nona rĩu nĩ yakweheria, nĩ ya distort your right way of thinking na mwĩkĩre waku wa maũndũ watuĩka corrupted. Kĩndũ kĩu kĩngĩ, peer pressure. Peer pressure, rora kahĩĩ karĩa primary, rora ũyũ high school, tondũ aroka agakwĩra, "Nĩ ndĩrakũfeed, thiĩ wĩke ũna nona nona, ũkũigua ũna nona nona." Koguo peers, marika peer, rika rĩu, gĩkurubu kĩu, gangi ĩyo nĩ ĩtwaragĩrĩria andũ aingĩ mũno mathĩna-inĩ ma masturbation. Ĩyo peer pressure. Peer pressure. Na peer pressure nĩ yũkaga na ũndũ ũngĩ. Mũndũ no age gũkwĩra, no ta rĩu imagine no ĩtagwo sex chatting. Sex chatting, ũgatũmĩrwo nudes, tondũ nĩ magĩtũma mbica cia cia njaga, cia ciĩga. They will provoke you to do that. Nĩyo sex chatting. I can imagine ũgakĩchat na kahiki, gagaikia, ũgaikia, mũkaria, mũkaria. Rĩu already rĩu we ũrachat haha, no rĩu in the spiritual realm we ũrĩ ũrĩrĩ na mũhiki ũcio. Already. Ũgwĩkora nĩ ũgwĩcũtha, tondũ rĩrĩ ũkũ mwĩrĩ ũyũ warahũra ũkũ satisfy naki? You can only self induce yourself. Ĩyo ĩngĩ nĩ sexual foreplay, ĩrĩa twaugaga last time, ũhoro wa mũtumia ũyũ rĩ ambia masturbatithia mũthuriwe kana boyfriend yake, tondũ nĩ amuongire. We mwenyewe. Aitũkwo, acoke anyite o kĩga kĩu. Andũ aya, tondũ nĩ njũĩ nĩ monaga rĩ, tũtikuga nĩ monaga, no nĩ manona porno, pornography. Ndiuce kũrĩ mũndũ ũtarĩ wagerera. Gũtirĩ. Gũtirĩ, no mahenanirie. No mũndũ ahenanirie. Ũkoraga mũndũrũme ũcio kĩga kĩnyitĩtwo kĩhũrĩtwo ũguo. Yeah. Etereire. Koguo we arauga, we ũngĩmwĩra uga ndamasturbataga. Ũcio kwanza nĩwe Atũrĩte mũũru. amasturbatĩte, ongirwo aitũkwo, ahũrwo aitũkwo, which means ndaraitũkĩrwo njĩra-inĩ ĩrĩa Ngai angĩire ya Yagĩrĩire. kĩhiko. That is masturbation. Ũngĩitĩkithiri gũkũ Nĩ nyondo-inĩ. trespass. Aragera shortcut njĩra ĩrĩa ngananie. Athiĩte no we hakiri-inĩ ciake areciria no ike no ike no. Kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩtwaragĩrĩria andũ aingĩ masturbation-inĩ nĩ distance relationship, long distance relationship. Nĩ ũhikanĩtie, no tũmwe wĩra Mandera, wĩ Mombatha, girlfriend yaku rĩngĩ akĩrĩ university na gũkũ Moi, we wĩna gũkũ ĩrĩa ta rĩu ya coast, kana wĩ gũkũ Nairobi, mũhiki waku athomagĩra o Nyĩrĩ. You see, boyfriend girlfriend nĩ maraihanĩrĩire, mũthuri na mũtumia, mawĩra nĩ mama separate. Koguo mũndũ ũyũ arĩ ona mawĩigwi, tondũ mwĩrĩ nĩ mũgima, maũndũ macio agũcoka ehingĩria atĩa? Mũndũ ũcio aka resort to masturbation. Causes cia masturbation mostly nĩ icio, no nĩ harĩ ĩngĩ ĩmwe. Na nyamũ ĩyo mostly ĩkoragwo ĩrĩ ĩkoinĩtwo kana iburi ĩrĩ iburi-inĩ rĩa nyamũ ĩno ĩtagwo self esteem. Tũku ũnjũrie ũhoro wa mũtumia atĩrĩrĩ, mũtumia wathiĩ wehũra rĩ, mũtumia nake ekũ satisfy atĩa? Koguo rĩ, niĩ ndamenya harĩa ũrĩrĩ-inĩ ndihota kũ perform rĩ, niĩ nĩ niĩ ngwamba ndĩtware. Self esteem yakwa nĩyo ndĩragitĩra ndikegũithie kĩrathi, ndigaconoke. Koguo ngwamba gũthiĩ ndĩcũthe, njoke njũke. Koguo self esteem yakwa nĩyo yatũma thiĩ masturbation-inĩ, tondũ ndĩrenda gũ protect rĩtwa rĩakwa. Koguo kaba nyambe ndĩhingĩrie, nĩgetha ndoka haha nĩ ngũhota gũikaikara. Nĩgetha ũthiĩ long distance. Thiĩ ĩni ngũre. Thiĩte gũthiĩ Ĩĩ, nĩguo. ndĩgocithie. That's it. That's it, ihana ũguo. Pornography. Atũtauga ya mbere nĩ kĩ? Ya mbere yuma pornography, monitoring spirits. Na haha monitoring spirits, nĩ wega kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, nĩwona rũirigo rũrĩa wĩkĩragĩra rwa mahoya, na harĩa twarĩtie ũhoro wa mahoya, tũkiuga ũthiĩ ũhoerwo, kuma hau nawe rĩu ũkinyũkie makinya maku. Nĩwona rũirigo rũrĩa wekĩrirwo nĩ mũhunjia kana nĩ mũthĩnjĩri Ngai waku rĩ, nawe ũmenye ũrĩa ũkũgitĩra rũirigo rũu, tondũ you see, spirit ici angĩkorwo nĩ irakũmonete ciũke cikore handũ hena kamwanya rĩ, ĩ nĩ wĩirigũrĩire hau, nĩho ĩgũkũgũthĩra. Tuma monitoring spirit, tuoka ĩyo ya perversions. Perversions. Nyĩmbo, movie, novel, mbica mana madawa. Tuoka peer pressure, rika. Ona rika rĩrĩa primary, rika rĩrĩa high school, rika rĩrĩa university, rĩa college na university. Koguo nĩ ithuĩ tũrathũkania. Ndakwĩra, "Hĩ, ndĩrekire ona ndĩraigua ta thiĩ ũgerie." Nĩ ndĩrakũ pressure rĩu wĩke maũndũ macio. We nduma. Tuoka ũhoro wa sexual foreplay, ĩyo nĩ kĩhiko-inĩ rĩu. Either arĩa mahikanĩtie kana o boyfriend na girlfriend matahikanĩtie during foreplay. Mũndũ ũrĩa nĩ amasturbatithio. Ona arũme nĩ mamasturbatithagia ahiki. Ahiki. Tondũ nĩ akũmuonga, nĩ akũmũikia ciara, no akũmũikia manyamũ macio ma dildos macio. So gũtirĩ mũndũ ũtangĩ masturbatithia ũrĩa ũngĩ. Nĩ tuoka twaria ũhoro wa distance relationship, kũraihanĩrĩria, na twaria ũhoro wa self esteem. Yes. Na twauga masturbation nĩ mehia. Nĩ mehia. Angĩkorwo kũrora mũndũ, Ndirĩ hĩndĩ ĩrĩcenjia. Angĩkorwo kũrora mũndũ ũguo nĩwe nĩ watharia no gwĩka masturbate. Githĩ macio rĩu ũcio nĩ waganu. Rĩu kwanja rĩu Ũcio na nĩ waganu, wonire ona ti mehia. Merĩ macio nĩ mehia merĩ in one. Wona na weka. Na arĩa ũngĩ one tuĩ na ngĩhorere. Nona. Andũ nĩ matige mĩtugo ĩyo. Na nĩ kũrĩ rĩu mũndũ ũngĩ ũbocagwo rĩu gũ continue na masturbation nĩ kĩndũ gĩtagwo addiction. Atĩ we. Tondũ nĩ anjĩrĩirie nona nĩ erirwo kana akĩona pono-inĩ kana o kĩanjĩrĩria gĩake rĩ akĩanjia. Anjĩrĩria ndahotire gũtiga. Rĩu nĩ hĩndĩ ya Ta rĩu niĩ mĩaka ĩrĩa ndakwĩraga yakwa 19 rĩ, ũndũ ũcio wangiaga rĩ. Nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ, no ndendaga gũtiga but I'm already addicted. Ndiahotaga gũtiga. Koguo kũrĩ mũndũ ũkoragwo ũndũ-inĩ ũcio tondũ nĩ atuĩkire addicted already. Causes mostly cia masturbation nĩ icio. Cirotĩtaga around. Ũgũkora ũyũ akorwo ndagereire njĩra-inĩ ĩno, agereire ĩno, aingĩrĩire ĩno, athiĩrĩire maũndũ macio. Causes nĩ icio. Kuma hau tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo predisposing factors. Predisposing factors nĩ kuga rĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ũndũ ũcio ũgũkore. Oh. Ona ũtarĩ waguo. Ona ũtarĩ waguo, kĩrĩa kĩngĩhiũha mostly gũgũikia ũndũ-inĩ ũcio. Tweragwo ta rĩu ona gĩthomo-inĩ kĩa ũrigitani twathoma predisposing factors cia mũrimũ fulani. Korera rĩ, predisposing factor yayo nĩ gĩko. Koguo nĩwona gĩko nĩ gĩkũrehe mũrimũ. Na he maũndũ marĩa mangĩkũrehera masturbation ona ũtauma ũndũ-inĩ ũcio. Predisposing factor kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩ sexual pleasure. Tondũ mwĩrĩ nĩ waigua. Mwĩrĩ wika feelings icio nĩ mwĩrĩ nĩ mũgimaru, nĩ ũretia. Koguo mwĩrĩ mwenyewe no ũgũtware ũndũ-inĩ ũcio. Stress no igũtware ũndũ-inĩ ũcio. Tondũ rĩrĩa mũndũ ena stress, mood swings cikoragwo ciĩ thĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa either ũngĩka exercises kana have sex, thutha wa ejaculation nĩ harĩ hormone iria mwĩrĩ ũriricagi. Mũndũ ũcio akaigua mwĩrĩ ũcio nĩ warahũka na nĩ wagĩa na tũgĩta kĩ? Ta kwarahũka, a sense of relief. Ũkaigua gũkenererũka, kĩ euphoria gĩũkaga, no gratification nĩyo kũiganĩra. Insomnia, insomnia nĩ kwaga toro, wagi wa toro. Ũtukũ nĩ waga toro. Ndũĩ andũ aingĩ maga manjagĩrĩria thimũ-inĩ. Thimũ-inĩ. Ũngĩone porno, ũngĩone movie icio, By the way. ũngĩathikĩrĩria marwĩmbo, ũngĩeke atĩa? No we ndauma thĩna-inĩ ũcio, wagi wa toro. Tũrĩu akĩrĩa indo no harĩa karĩrĩ-inĩ rĩ, noguo maũndũ maya kũ meciria mũno. Makamũrehera mathĩna macio. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩtwarĩrĩria mũndũ ona tauma ũndũ-inĩ ũcio nĩ kũ watch pornography. Tondũ rĩu ũthire porno-inĩ. Wathũkia mwĩrĩ, ũgwĩka atĩa? Haya, peer pressure nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrehaga thĩna ũcio. We ndũrĩ thĩna-inĩ ũcio, nĩ ndakũrehereria. Ndakwĩra gũthiaga, mũndũ aiguaga, mũndũ ekaga. Ũkaingĩrio through peer pressure. Kĩndũ kĩngĩ, na kĩu gĩgakorwo kĩrĩ topic ĩngĩ yakĩo rĩu kando next week. Kana rĩrĩa rĩngĩ Ngai arĩbanga ihinda. Premature ejaculation. 1 minute men. Ũyũ ndarĩ na ndagĩka igĩrĩ, ũyũ ndangĩnina na ndagĩka ĩmwe, ũyũ ndangĩka atĩa. Mũndũ ũyũ wa mũboci ambe athiĩ masturbate. Nĩgetha rĩu acoka rĩ, shoti ĩno ya kerĩ ahote gũikaikaranga. Koguo we ndauma na thĩna. We nĩ kĩhonia arĩetha gĩa thĩna ũrĩa enaguo wa premature ejaculation. Tũu nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũroragĩrĩria Ti gũtiga watiga ũndũ ũyũ, nĩ kwĩkĩra wawĩkĩra hinya. Nĩ wawĩkĩra hinya. Tondũ we ũraũhũthĩra to your advantage. Nĩgetha ũhote kũ gĩko-inĩ kĩrĩa kĩa ũrĩrĩ gũikaikara kana ũperform. Koguo no nginya wambe ũmasturbate nĩgetha ũtorie kũrĩa kũngĩ mbere. Na rĩu ngũrie rĩ, nĩ tuge rĩu rĩ, ona nĩ ndagĩtiga. Eh? Na ngorwo nĩ ndĩrakĩenda rĩu gwĩka gĩko gĩkĩ na ndatigire, githĩ ndiatigire? Ĩĩ. Ũguo no nginya ngĩambĩrĩre ĩ round ya mbere. Githĩ to ĩgũgĩthiranga na ihenya? Nĩ gũthiranga na ihenya. Koguo rĩ, nĩkĩo rĩu tũkwĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩbatara ũteithio, ta rĩu andũ acio ndĩrakwĩra, acio mokĩte kuma hĩndĩ ĩyo twĩrega kwaranĩria nawe, aingĩ ao treatment ĩrĩa twanjĩrĩirie nĩ ya kũnina thĩna ũrĩa wa gũitũka na ihenya kana wa premature ejaculation. We atige gwĩ self induce, ahonie thĩna ũyũ, nĩgetha rĩu nake akinya nĩ gĩko gĩake kĩa ũrĩrĩ rĩ, agakorwo e sawa. Agakorwo sawa. Koguo no ũgũtiga masturbation, tũthondeke thĩna wa premature ejaculation. Koguo mathĩna macio nĩ woranwo namo, we ũtige mwĩrĩ ũthondekwo ũfunction ũrĩa ũbatiĩ gũ function. Na thutha wa kũgia kĩga gĩkĩ mĩaka ĩyo yothe rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ kĩga gĩkĩ kĩgĩaga? Kĩga kĩrĩa thĩna ũcio ũgĩaga rĩ, tũkũingĩrĩra hau tũgĩũka rĩu effect cia masturbation, mathĩna marĩa mokanagia na masturbation. Na kĩ thĩna wa mbere nĩ masturbation nĩ ĩrehaga destruction ya relationship yaku na Ngai waku. Nona maũndũ marĩa twathoma haha, macio Ngai nĩ akananĩtie. So rĩrĩa wameka, nĩ wanjĩrĩria gũthũkia ndũgũ yaku na Ngai. Ĩyo nĩyo ya mbere. Gĩa kerĩ, na nĩyo woria, destruction of your body, the physical you. Masturbation nĩ ĩrehaga nĩwona kũ thrust kũrĩa, kwĩhũra kũrĩa soft tissues ici cia haha kĩongo-inĩ rĩ, kana penile rĩ, tissues rĩ, they are very tender, nĩ very soft, ũgacitihia tondũ nĩ ũracikumutha. Koguo nĩ ĩrehaga thĩna ũcio. Nĩ ĩcoka ĩkarehe thĩna ũngĩ wĩtagwo edema. Edema nĩ wĩimbo wa kĩga, na mostly nĩ kĩimbaga haha kĩongo-inĩ tondũ wa gũkĩnyita. Wona wanyita ũguo, nĩ kĩimbaga nĩ gũtinda ũkĩhihinyĩte na kĩ. Number two, physically, airĩtu, mũirĩtu ekĩrĩte rĩngĩ cucumber kana irigũ kana test tube kana kĩara kana ndũ, nyamũ icio nĩ imatihagia. Koguo no ĩmũtihie kana ĩmwatũre. Ũcio rĩu nĩ ũndũ ũgũthũkia mwĩrĩ waku we kĩũmbe, rĩu mwĩrĩ ũyũ physical. Na nĩ ĩrehaga irritation, kũrarakwo, tondũ nĩwona rĩu nĩ ũgĩire na bruises, koguo nĩ ũrĩrarakagwo. Tũronda tũu ona nĩ tũnyitaga nguo ya thĩiniĩ, ũgĩcoka kũruta ĩgakũnũra. Macio nĩ mathĩna marĩa ĩkũrehe rĩu physical, marĩa ũngĩrora na maitho ũguo wone. Ũndũ ũcio ũngĩ, nyamũ ya gatatũ, masturbation nĩ ĩrehaga lust. Lust nĩ Nĩ thuti. Thuti cia mwĩrĩ, nĩwona? Ĩĩ. Na lust nĩ njũru, tondũ lust rĩ, lust nĩ kĩndũ gĩ mwĩrĩ no wĩigue lust tondũ nĩ mwĩrĩ, no nayo lust kĩrĩa quenching kana kĩhonia kĩa lust ya mwĩrĩ rĩ, ĩwĩtagia iriga rĩ, tondũ wĩna nyota ũcio no ũthiĩ prostitution-inĩ, wĩna nyota ũcio no ũkome na mũtumia wene, wĩna nyota ũcio nĩ ũkũ masturbate. Lust, masturbation nĩ ũkũ tondũ rĩu ũra ũ- ũ- ũra ũra masturbate ũkĩciragia ũhoro wa mũndũ ũngĩ, mũhiki wonire, mũtumia wene, mũrata, search. So wĩna wahuga kiugo kiu kĩa Thuti. Thuti. Ĩrĩa ĩkũrehagĩrĩrwo thuti. Thuti njũru. Thuti njũru. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ health problems. Topic ĩyo tũkĩmĩaria last time rĩ, nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa kũ balance pleasure na recovery ya mwĩrĩ. Ona andũ arĩa mehaha mangĩtwĩra oma oma, andũ aingĩ arĩa me kĩhiko-inĩ matihavag sex every day kana rũcinĩ na hwainĩ every day. Nĩkĩ? Tondũ mwĩrĩ nĩ ũrabatara recovery. Ũnogoke physical na ũcoke ũproduce sperms. Ona ũkĩrutie. Ona ciĩga iria bado iho muscles iria iria hĩndĩ ĩrĩa uma ũkwarahũkĩte ũkarũgama rĩ, muscles iria ihorere. Koguo nĩ ũthũkagia mwĩrĩ waku na kwaga kũrehe kũhe recovery. O ũrĩa ũraga kũhe recovery, noguo ũre drain, na ũgacoka nĩ tũgũkinya hau, kĩrĩa kĩngĩ gũcoka kũ drain nĩ sperms kana sperm low count, nĩ kwanjĩrĩria mathĩna macio. Hau harĩ health problems, hena mĩnoga ĩyo physical, low sperm count na infections. Nĩ igua nĩtũguo ũhoro wa kũrwara ithuĩ. Mũhiki nĩ oire toy, amĩhũthĩra, ahe mũhiki mwenzake ahũthĩre, makagwatania mĩrimũ. Ũngĩ nĩ okire kuonga akarwara mĩrimũ ta ĩno ya herpes, tondũ athire harĩa na rũrĩmĩ. Ũngĩ okire na gũkũ na rũrĩmĩ. Na koguo nĩ ĩrehaga mathĩna macio ma infections. Nĩ ĩcokaga ĩkarehe premature ejaculation. Athuri arĩa tũkuga innocently matiũĩ, no nĩ acũthithio nĩ mũtumia, aka gacoti karĩa ka mbere kahutithagio faster, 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 faster. Koguo eventually mũndũ ũcio akora mwĩrĩ wake nĩ wa conditionirwo to premature ejaculation. Nĩ ĩcokaga ĩkarehe erosion of self esteem. Self esteem nĩ kwaga kwĩĩtĩkia, ndũrĩ ndũrahota kũrũgama gĩthũri wega, uge ndihana njikaire, you see, tondũ nĩ ũndũ wĩna thoni. Ta rĩu masturbation, ũngĩmĩrora spiritually ona culturally, ũndũ ũcio ti mwĩtĩkĩrĩku. Koguo already ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩtũraga wĩhetete naguo, wĩhithĩte, wĩhingĩire kaũndũ-inĩ kuni-inĩ gaku ka solace, tondũ nĩ ũndũ ũgũkũgũithia kĩrathi. Unaona, kũu kũrĩ mũndũ ona ũngĩtũra kũu tondũ ndahotaga gũ speak out. Na andũ acio nĩo tũrenda mũno mũno meyumĩrie na marie na meyumĩrie na mauge, marie. Tũteithanie. Ĩĩ, nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ regrets. Kwĩrira. Kwĩrira. Kwĩriri. Na masturbation, Daniel, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndũkerira rũciũ. Aca. Ndagĩka ĩyo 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 warĩkia. Ũkĩrĩkia ũguo kotanaigua andũ ona athuri makiuga atĩrĩrĩ, niĩ mũhiki ũcio ma niĩ twarĩkania ndarigirwo ngai. Nĩkĩ? Ndĩka atĩa? Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ũ mũhiki ũkĩigua ũguo nowe wika. Ĩĩ. Ĩ, Ĩĩ. moko. Ĩĩ, nĩguo, very true. Ũndũ ũcio rĩu ũgakora rĩu nĩ wĩriri. ũtũmagia mũndũ na mathĩna maingĩ mũno ma ndeka atĩa, nĩ ndethũkia, na ndũĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũramenya nĩ mahĩtia. Koguo ona wĩna guilty conscience nĩ ĩrakũhound, nimekosea Mungu, nimejikosea, nimekosea my partner, tondũ nĩ ũreka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Igagĩũka ũguo. Ways out, haha rĩu nĩho andũ aingĩ maremereirwo. Na to waika, ona niĩ no ndakuire hĩndĩ ĩngĩ noho ndaremere mĩaka 19 na tondũ nĩ ũgũgĩtua matua ĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ na nyama rĩ ũkare. Ũkaremwo. Ũkaremwo. Koguo rĩ, njĩra cia kuma ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, ihana ta ũyũ tũkũmatarĩria. O mũndũ agũthiĩ aingĩrĩte harĩa he hake, he hake, he he hake. Hake. Ũrore niĩ ngwagĩra hana kana ndoragĩrio hana, ũmenye ũrĩa ũgwĩka na handũ hau. Kĩndũ kĩa mbere ũngĩenda gũtiga masturbation, the will and the desire must come from within you. We mwenyewe. Niĩ nĩ ndatua itua, ndikwenda, ndigeka rĩngĩ. Nĩ ndeĩtĩkĩra o ta ũrĩa mũhunjia angĩrũgama harĩa uge mũndũ ũkwenda kũhonoka, gũtirĩ mũndũ anagĩrwo na kĩboko akĩrwo. We nĩwe wĩiguaga na ihinda nĩ rĩakinya njĩtĩkĩre Jesu. Ũkaumĩra. Ũgatambũrũkia magũrũ maku ũgathiĩ, tambũrũkia matua maku, ũtue nĩ ndatiga. Nĩ ndatiga. Na ti kuma rũciũ. Nĩ thaa ici. Nĩ thaa ici. Harĩa waiguĩra ũhoro ũyũ. Oma oma. Tiga. Nĩ ndatiga. Ĩĩ, nĩguo. That is step Ti number one. atĩ reke njĩke rĩmwe. Niĩ kaita tũranjugaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ nĩ November-inĩ kana December. By Nona resolution ciakwa cia mwaka mwerũ Januari, kuma Januari 1. Ndikanyonga. Ndikanyonga. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩnyongaga maita mana nĩgetha Rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ wamenya ndũkũingĩra gĩko mwaka ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũgĩka na matũkũya. Ui, Ngai mwathani. Nona gũgĩkinya Januari ũraugire Ũrĩu ũgaikara ũkongerereka. wiki ya mbere ndũragĩtuire matua, ũgaikara wiki ya mbere, wiki ya kerĩ, wiki ya gatatũ ĩgĩkinya. Oi, Hey! Ndũngĩhoreka. Oi. Ũrauma wa mburu, ũgekora rĩu nĩ kũhĩngĩcanire. Oi. Number two, gũtiga, you shut down the sources, ihingo, wĩkĩre ihingo cia maũndũ marĩa tugire mangĩ predispose rĩ, hinga ihingo icio. Tigana na pornography, tigana na njohi, tigana na music, nightlife. Nightlife nĩ irabu na kĩnju, ũguo mathĩna macio mothe, hinga maũndũ macio mothe. Na kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ nĩ participation. Nĩ ũhoeirwo ĩ, nĩ watua itua ĩ, you as a person ũgwĩka atĩa? Sacrifice mwĩrĩ ũyũ, ũũhothe nĩgetha maũndũ macio wĩiguithie ruo. Iguithia mwĩrĩ ruo. Na nĩkĩo ũiguaga na andũ aingĩ ona gym ũthiaga, no pain no gain. No pain no gain. Yes, you have to feel pain, you participate. Akorwo nĩ maũndũ marĩa ũiguaga makĩrehe mood elevation, akorwo nĩ tũ sport, jogging rũcinĩ, gym na kĩ, hinya ũrĩa wothe, akorwo wĩikaraga ũguo wĩika na ndũkĩ ũndũ ũreka rĩ, rume na hau ndũ develop ga skill kana ga sport, ũthakage. Ũthakage. Hinya ũcio ũkaũte kũndũ kũngĩ. Kaũte kũndũ kũngĩ. Very true. Namba 4, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, live life of a prayer. Mũndũ ũhoyaga Ngai, menyera mũno kũhoya nĩgetha ũkaheagwo hinya, atĩ rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga, njĩkaga atĩ Hinya he rwĩmbo mũingĩ nĩ heagwo hinya. No wĩtirie kwĩ Ngai na mahoya. Kĩo kĩu gĩaku rĩu ũrekĩra rĩ, ĩtia hinya na mahoya nĩgetha Ngai nake akũhe ũhoti wa Amen. akũhota gũtũria. Ũthiĩ midweek fellowships, gospel music, devotions, crusades, maũndũ macio mothe, fasting, nĩ magũgũteithia. Ĩĩ nĩguo. Number 5, limit your time alone. Tiga gũikara. Ũikaraga wĩ ika, wĩikaraga wĩ ika atĩa ta mũrogi? Ĩĩ nĩguo. Limit your time, tondũ nĩguo ũkorwo na comfort, tondũ nĩwona wĩ ika wĩna privacy. Gĩa gatandatũ, kũmeditate. Meditation nĩ kũnacha the body and mind communication. Ũgaikara ũguo tu, ũgakira ũguo, ũgeciria, kũmeditate makinya nduĩte kũmarũmĩrĩra, health yakwa ngũmĩthondeka. Ũkameditate, ona meditate maũndũ marĩa watinda ũgĩka mũthenya ũcio, achievement cia mũthenya ũcio, ũka communicate na your mind na body. Ndũrĩ toro ona, no ũikare o metha-inĩ haku ũguo, ũkire ũguo, you meditate. Kĩu kĩngĩ, speak to with a professional. Warie na mũtaaramu. Ta rĩu acio mokire nĩ mekĩte wega, tondũ nĩ mokĩte, mũndũ akwĩra niĩ hana hana hana, nde ndeithia. Ũndũ ũcio wothe ũngĩkorwo ũgĩkũgia angĩkorwo nĩ health wise kana medically, angĩkorwo nĩ counsel, nĩ counsel ũkũigua kwenda kuona, thiĩ warie na counsel, tondũ counsel, kĩndũ kĩa mbere, nĩ ũhĩgĩrĩire ũndũ ũcio. Kĩndũ gĩa kerĩ, egũtara kũringana na thĩna ũcio wĩnaguo. Kĩndũ kĩngĩ, mũndũ ũcio wĩna trust nake atĩ privacy kana confidentiality yaku nĩ kept, ndangĩkumbura, ndangĩkũ expose. Ĩĩ nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ, wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ, mathĩna marĩa mokanagia na masturbation. Mecirie ta rĩu ũngĩciria ndingĩgera harĩa no hũrwo nĩ mĩkora, ndũkũgera. Weciria mathĩna marĩa makarehwo nĩ masturbation eventually rĩ, low sperm count, kwaga family, hinya wa ũndũrũme, ironda, infection, mathĩna macio mothe, ũgatiga, tondũ nĩ weciria repercussions. Ũririe repercussions, no kana hũthĩrie kiugo kĩu, kiugo kĩu ahũthĩrwo. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa masturbation haha, wanjũria repercussions haha rĩ, ĩ icio ndũciĩcirie, ici tũrauga rĩu ũtige. Kĩu kĩngĩ ũke ũguo, retrain your mind, train meciria maku atĩ ũngĩenda kũigua mwĩrĩ nĩ warahũka, ĩĩ ndĩraigua feeling ĩyo nĩ kũmasturbate, ngũmasturbate ĩthire. Ĩĩ, retrain your mind. Kũrĩ mũndũ niĩ ndanauma mwĩrĩ ũkangia ũguo, ngauga nĩ wewe, ĩĩ warehe ũrimũ, ndagũtwara kilomita 20 rũcinĩ rũrũ, ngũteng'eria 20. Hinya ũcio ũraigua wĩnaguo mũingĩ rĩ, Gũteng'era. Ngũkwarangĩra bara. Ũgatiraini meciria. Ĩĩ, na mũndũ nĩ atirinagia nginya meciria. Ũndũ ũcio ũngĩũka tu gwĩciria ũguo, ũkaũcenjia na kĩndũ kĩngĩ. Kũ break ta rĩu kũritiraini kĩndũ ta ũrĩa wona kagui gagĩtirainwo rĩ, mwĩrĩ waku ũngĩtiraini kĩndũ nindaga thikũ 21 peke yake, ũndũ ũcio ũkaingĩra haha, ũgatuĩka condition. Koguo nĩ gũtiraini mwĩrĩ waku tũũndũ-inĩ tũu. He nyamũ twĩtaga harĩ ũndũ ũrenda gũquit kana kũregana na addiction ya ũndũ o wothe rĩ, nĩ harĩ nyamũ tũgayaga maita merĩ, black na white wolves. Wolves nĩ mbwe cia black na cia white. Black nĩ iria twĩtaga negative ones, nĩ njũru black. White nĩcio njega. White nĩ ta kuga ta rĩu akorwo nĩ ta white rĩ, sporting, jogging, talking with a profession, going for sports, going for fellowships, gũtiga watch pornography. Maya mena added advantage, maya mena value addition harĩ we gũtiga ũndũ ũyũ rĩ, mekĩrĩre mũno. Feed those white wolves nĩgetha ikũre inenehe, icio cia white igũteithie. Ici cia black, pornography, ma masturbation macio, nightlife, nudes, sex chatting, ndũ icio ciothe, starve them, cime irio, ikuhinyĩrĩrĩka ikue. Ĩni. Cime irio ũguo nĩguo mũndũ atrainag mind. Cihũtie, ikũhũta ihũta, eventually cikue. O ũguo wacihũnirie igĩkũra rĩ, Cihũtie. Ikĩneneha, igĩgũkomera rĩ, Cihũtie. Rĩu cime irio. Ĩĩ, nĩguo. Ĩ igũkua cienyewe. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũhũthĩri wa ndawa, na nĩkĩo andũ acio ndĩrakwĩraga ta rĩu kuma rĩrĩa twekire topic ĩrĩa ya mbere, andũ arĩa macokire magĩũka, andũ acio nĩ kũrĩ medicinal product iria tũrahũthĩra nĩ ũndũ wa gũteithia mũndũ ũyũ, tondũ wa mbere kũrĩ mũndũ ũgũka rĩngĩ ena thĩna ta ũcio wa premature ejaculation, amasturbate tondũ wa thĩna wa gĩko gĩake kĩa kĩhiko-inĩ, nĩkĩo kĩramũreherera thĩna. Mũndũ ũcio tũmũteithie. Kũrĩ ũngĩ ũka nĩ tondũ wa hormonal imbalances, mũirĩtu wake hormones imwe nĩ ciũkĩrire mũno gũkĩra iria ingĩ, ikamũgia. Rĩu hau nĩho hokagĩra use of medicinal products. Nĩ tũri ũhoro wa professional ũrĩa no akorwo no mũtarani haha hena professionalism rĩu in the medical sphere. Tũkũhe ndawa, tũkwĩre maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka marĩa magũgũteithia gũcurb thĩna ũcio wa masturbation. So topic ya masturbation ĩhana ũguo. Rĩu Ngwĩciria tũkwamba gũkinyia hau tondũ mathaa maitũ ndona ta twakĩria na hani, no nĩ wega tondũ nĩ twarĩkia. Ngai nĩ atũteithia. Ngwĩciria ũguo tũthiĩte nĩ tũthiĩte wega mũno, tondũ tũrathiĩ step by step. Step by step. Na hĩndĩ ciothe mũndũ ũraruta mũndũ ũndũ nĩgetha awĩigue, kana mũndũ ũrakania mũndũ ũrekaga ũndũ mũru nĩgetha atigane naguo, ũhoro ũheanagwo step by step. Step by Na nĩ step. ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakwĩrire ndagĩtarĩ nĩ arĩũkaga, tondũ maũndũ maya nĩ mageni mũno na nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria, tondũ tũtirona tũroka nginya ndawa-inĩ iria endagia. Ĩĩ, angorwo nĩ maũndũ ta maya ma masturbation nĩmo twambĩrĩria namo. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩmũhũrĩra thimũ, kũrĩ andũ mathiĩte nginya mwĩhoko wabici-inĩ gwake na wĩra-inĩ. Na no ngũhimize onawe we ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũyũ nĩ ũkũgia, kana ũndũ ũngĩ wa thiri wa thoni ũtangĩumbũra mbere-inĩ ya andũ, hũrĩra ndagĩtarĩ thimũ. Ĩĩ, nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, ũka obici ĩ tũikare thĩ twaranĩrie. Na ona wĩ mũciari wĩ hau na wĩna mwana waku na nĩ agũmĩrwo nĩ kĩũndũ ta kĩu, ta rĩu ũguo mũciari ta ũcio ũrokĩte nĩ ũndũ wa mwanake wake, ĩĩ, o gũka tu kũhoya kĩrĩra, atarĩrio, erwo na tia gũthaka na mũndũ ũrakũhe kĩrĩra kĩa experience ya mĩaka 19 e ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka, na nĩ mũndũ ũramenya ruo, ĩĩ, na maciaro na maumĩrĩra make. Ma ũndũ Hatikoragwo ũcio. Na baida. Hatirĩ baida. Hatirĩ baida. Ũguo no njuge Ngai witũ akũrathime mũno, ndagĩtarĩ. Amen. Na ũkĩrĩrie gũkaga kaingĩ, na tũrakwĩrire o wega haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩno tũkũmĩtwo program, na nĩ programu ndaihu. Nĩ tũkwaria ũhoro wa maũndũ maingĩ, maũndũ marĩa mahithagĩrĩrwo mũno nĩ andũ, marĩa mataragio. Ĩĩ, tondũ andũ aingĩ matiaragĩrĩria. Matiaragio, matiaragio. Ĩĩ, na nĩ ũkoraga sometimes rĩngĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kwaria maũndũ macio nĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ ndohĩgĩrĩire maũndũ mau. No tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie tũgacemania na ndagĩtarĩ Anthony ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ maya, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkũhithĩrĩra. Tũkũmera ndeto kiumbũro. Namba ya Anthony ya thimũ nĩ 0711 35 24 13, 0711 35 24 13, kana tio? Nĩyo ĩyo. Ĩyo nĩyo namba ya 711 ndagĩtarĩ. Yes. 352 Yes. 413. 413. Ĩĩ. Ĩĩ, hũrai. Ndakaigue thĩna kũhũra, kwandĩka message, WhatsApp. Na hihi mũndũ angĩhũra, tondũ kũrĩ andũ ndĩrakoraga rĩngĩ ahũrĩte no nyuma na client, Nĩ ahũraga back. I will always call you back. Koguo ndũkagĩe na thĩna atĩ nĩ waigua ndĩnathiĩ answered. Arĩa andũ mena nja, niĩ kaingĩ ndiumaga online. Ĩĩ. Tondũ wĩra waku no wa Wĩra wakwa no nĩ haha, wabici yothe ĩ haha. Wabici, yes. Communication na kĩ na kĩ. Koguo na mũndũ wĩ nja ndakaigue thĩna atĩ kwega hihi kũnyita online kana kĩ. You will always find me at your service. Na no wega gũtuma ndũgũ na mũrata Tony, tondũ wa maũndũ marĩa hihi we ohĩgĩrĩire no we ndũhĩgĩrĩire. No ũkorwo wĩ ndagĩtarĩ hau bado nawe na maũndũ maya nĩ mohĩgĩrĩire mũno makĩria gũkĩra Anthony. Onake mũhũrĩre, gũtiramakania wĩ diaspora kĩjumra, Europe, Asia, Gulf kĩjumra, izo simu zote thimũ nĩ ihũrwo. Na nĩkĩo o mũndũ o mũndũ ahetwo ũgĩ wake. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. 0723 023 684 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime. Amen. Shalom. Shalom, shalom.